Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Samaria wodi-inĩ ya Theta, kũrĩa tũrakora Zipora watetwo akĩgeria kũhonokia mũtu wa ngima na njĩra ya kwanĩka thutha waguo kũhĩio nĩ maĩ ma mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Watetwo nĩ ũmwe wa aikari arĩa matũngĩtio hathara nĩ mbura ĩno, agĩtarĩria ũrĩa ngũkũ ciake iranyuire maĩ na gũkua, indo cia nyũmba gũthũkangio na mbũri ciake gũtigwo ikĩhehũka nĩ ũndũ wa mbura nene. Rĩu niĩ nĩndĩrakorirwo nĩ maĩ kũrĩ ũtukũ ngomete hamwe na ciana, thutha wa kwĩgarũra kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ nĩndĩrokĩrire na ndĩrakora maĩ nĩ mabũrũndĩte nginya igũrũ wa itanda. Aikari aya maugĩte maĩ ma mbura kuma barabara-inĩ monereirio mĩciĩ-inĩ ya andũ, aingĩ magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kũgeria kũmethera njĩra ingĩ cia kũmaunithia. Wa drainage cia bara, tondũ bara cirenjirwo maĩ tũrarorerio mĩciĩ. Makinya manini kuma kwa Watetũ nĩ mũciĩ kwa Lois Njeri ũrĩa ũtukanĩirwo kũrĩa kũrora thutha wa maĩ kũihũra mburoti-inĩ ĩrĩa mariganĩtie na ĩrĩa ĩtakĩtwo. Maĩ maya makĩrĩkana kũingĩrĩra nyũmba na rungu na gũcũngĩrĩria ũhehu mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ mũikarĩre wake na ciana. Na maĩ mau nĩ mathumbũrĩte biũ tondũ gwakwa mosquito itirareka tũkome, na nyũmba nĩ yambĩtie kũheha gũkũ thĩ, tondũ ũngĩcũthĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ onaguo hena irima ta rĩu na maĩ mau mokĩte makĩanĩrĩria o irima-inĩ rĩu rĩngĩ. Maĩ maya macokanĩrĩire ha thutha wa kwaga kũndũ gwa gũtherera, Njeri akĩorota arĩa marigainie nĩ kũhingĩrĩria njĩra cia maĩ na wagi wa gũte maĩ maya mwena ũyũ. Na magĩthondeka entrance cia kwao nĩ maburokire drainage ĩrĩa yahingũrĩtwo nĩ county government, na nĩkĩo rĩu maĩ maima na kũrĩa ma storm mothe maracoka maikũrũkĩte mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ. Mary Wambui ũrĩa no mũikari gũkũ nĩ eretheire ũgwati ũrĩa ũng'etheire andũ, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ĩkĩrĩkana kũiga mũingĩ na wagagu mũnene. Ciana citũ nĩ ikũgwa maĩ-inĩ maya, ona athuri aitũ arĩa mainũkaga hwaĩ-inĩ rĩngĩ manyuĩte kamũcohi kamwe kana kangĩ no mathiĩ ũguo magwe maĩ-inĩ maya. Ona mwana no agĩteng'erio nĩ kĩndũ ta ngui na agwe maĩ-inĩ maya, kana ona mũndũ mũgeni watigĩte handũ harĩ kĩharo gĩa kũgera akore hihi ciĩ no tũmaĩ o tũnini angĩhĩtũka ũguo na akinye kũrĩa gũthiaga tũkore ningĩ nĩ kuoneka ũgwati wa ikuũ. Wodi-inĩ ya Mũrera nakuo kĩguũ kĩrerĩkana gũthamia makĩria ma bamĩrĩ 10. MCA wa gũkũ Ngatha Wambiri akiuga thirikari ya Kiambu ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũmakũra thĩna-inĩ wa mũiyũro, akĩhoya mũingĩ gũtherũkia maĩ mbere ya kũnyua nĩguo kwĩgitĩra mĩrimũ. Kũgĩa na ũhoro wa kũhingũra mĩtaro yothe ĩhinganĩte nĩguo ũhoro ndũgatuĩke nĩ gũcokereka rĩngĩ thĩinĩ wa gũkũ Juja ona thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Mũrera. Aikari aya nĩ morĩtie thirikari ya Kiambu na MCA icigo ici gwĩka mĩtũkĩ kũmaninĩra thĩna ũyũ. Serikali ama MCA wetu wa huku Juja asikie kilio yetu kama sisi wa mama na watoto wadogo, asikie akuje atusaidie, atutengenezea hizo barabara zimekatwa, drainage zinaangalia kwa manyumba za watu. Kuma itũũra-inĩ rĩa Samaria wodi-inĩ ya Theta, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.